Thenya wa muthe nigetha tuhakikishe ni twihuria maratathi na twike public participation kuringana uria batie gukorwo gikatiba tuthomithio gitumi kinene gia gutuma deputy president akorwo kenda kweherio na riria tukire guku ni tucokete tugakorwo tukimenya ati muthenya wa ira women rep witu wa guku Nyandarua ni arakorirwo akirogota akihurithia maratathi na ni koguo maratathi mau ni megubataraga makorwo ati ni mekwambata kuria Nairobi National Assembly na nikio kugiire na thina ni tondu wira ucio ni makoretwo makiruta na nitumenyete ni marakoretwo makiruta na no njuge wega muno riria tuoka guku twauga twaiguithaniria na andu aria megutumitwo ni National Assembly ati gutire iratathi orona rimwe rigukorwo riraihurĩtio na nja rigukinya Nairobi ithuĩ maratathi maria tũraihũria tutare tumenye maria tũraihũria marigathi ni magana maigana kana ni ngiri cigana na mũrũgamo witũ Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ arawaririe wa kĩbĩbĩri Mheshimiwa Faith Gĩtaũ nĩ ũramenya ũrĩa tũrauga na nĩ ũramenya mũrũgamo witũ ndũgatũgerie usitujaribu na ũrĩa mwekire hĩndĩ ya finance bill mũtigũcokera amĩtũrudia mũmbunge wa Ndoragwa George Gachagua mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira mũmbunge wa Kinangobu Kwenya wa Thuku na mama county wĩra waku nĩ gũtũra na igaithĩtie tũke tuonge tũtironga rĩngĩ tondũ na mũndũ mũrima akĩonga nĩ kũritaritaga tũramwĩra atĩrĩrĩ ũmũraikĩirie kura ya West kũmũracainĩire mũikara kuo Tere kũngĩkinya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũinũka rĩ mainũkanĩre na Ruto erĩ kwenda mathiĩ erĩ ambunge aya maratwendia rĩ matuĩkĩte kĩ matwendagia na ithuĩ tũmathuraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmaheaga kura nĩ ithuĩ andũ ciao twauga atĩrĩrĩ onao nĩ magatũkora gũkũ na nĩ tũkenetio mũno nĩ mũmbunge witũ David Njũgũna wa Kĩaraho na na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ tũrũgama na Nyandarua nĩ tũkenete mũno nĩ acio angĩ nĩ magatũkora gũkũ tũtingĩtĩkĩra atĩ nĩ deputy witũ ũrathuthurio no wĩkĩte ungumania no president witũ ndarĩ ũndũ wĩkĩte na ndarĩ na thĩna onake nĩ athuthurio No,
Gukoragwo na ajumbe 347 MPs na bunge aria maragia ruthiumi ruru rwitu ri rwa Mount Kenya ri namwe mathurirwo nginya Lamu ri ni 87 acio the ona magikua nake ajumbe 260 marege agikorwo e muci tondu kurendwo ajumbe 233 ainuke koguo thina wa Gachagua nduri Mount Kenya nandi matiga gutira guku makiaria ndito guku thina wa Gachagua wi Kenya namba ya MPs aria arenda ti ya guku tondu ndakwira ona tungimuhe ithuothe acio 260 marege kumuhe arendwo 233 kana ikwiriirie hau athie kuona tungimuhe ithuothe tukiriraga no eguthie koguo andu aria igukorwo akiaria nao tha ici ri ona ti andu a Embu muno na Murang'a na kuria kungi ni athie Western arie nao athie Coast arie nao athie North Eastern athie Kambaini athie Kenya yothe acoke riu na guku nao arie nao riu hindi iyo ni ukuhota no ungihingira gwaku muci urirage na ni uramenywo urendwa andu angi aingi riu ona tukienda guguteithia ri Gachagua witu ri tuguteithia atia ndwambie twire we wiyetheire cigana ciana kuunja nigetha na ithuĩ tukione twaiyũrĩrĩria ri Gachagua witu ni agwika atia Gachagua witu ni akuhonoka